Kĩrimũ nĩ kĩũru kĩhaimbaga kĩ mũtĩ na iratũ. You see, about take for granted, but with our ages and advancement in age, those knows we are fairly technical. Not to tag with to him. Kuna msimu wa maembe wega. Na maembe ni makinya handu makore uti maigi. No mwaka mundu ahaimbe kuria muti iguru aina inie. Kiria kenini getigaru. Kuhaimba mũtĩ is very technical. You see kwa mete tigaine. Kwa mete tahaimba goro ogo no ko ke very superb. Tamifao. Mifao ri. Eyo ti akuhaimba ro ogo. Ona guceha mufauni. Yes. It's quite technical. Yes. Na muembe ri. Oyo kono ikitie meta gwatia. The branches. Hoge cia iguru ri. Ni raithi uhumira gata. Nĩ kuri andu na gutiaga mundu tocio o gicagi giothe atamba muti ta theru na muno onaga aiga iratu haria thi haria gitinaini kia muti akaura iratu akakunja kuguru ye kana no ona ndo mabataga ikenge cia Kenya Power na utuka thikũ ici with the concrete poles. I don't know whether that still works. Ni makoo na pole climbers nyamu cio mabataga nacio guo he andu mabataga muti gicagi matari pole climber na muno ecio ri nio maheagwo wira ta riu muti ungikorwo ni uratemwo ri nio maheagwo wira wa kwambata muti athie na muhindo oherere kuria mugucie muti ugitemwo one ambata ona ekunjite oguo ethuka oguo karehe maguru hi nĩ makona nyatha cia gaki Hedio heire banga haha. Yes. Athi kuofura. Akawe. Agathi nginya gacumbiri. Kaji akuofura kahora. Na ndio na gufura mutere. It is something technical. Tondu no ofure nginya kuri ungia harurukira. Ofure. Kana ugefure nginya kuri ungiranga. Ojo kiorora hari yori. Origo hai. Nero ri kururu. Isi kuri makiambata muti na ngathi. Na ngathi oni guka kiuhukanio no urare handu hariku. Handu hau. Kwajora okorwo ni kianda. Uye ngathi cio kiwabat. Ugoruke. Ego. Ngathi ni agwa. Na wi muti iguru. Wetana. Edio ni mairia maraingira wetanaga. Wa. Watuka. We ngurumo ri. Inegene ria ruwi ni riongererekaga. Na ngiria. Wetana. Thauti gakuona inegene ria ruwi. Wetana. Wa maso. Warandani. Wacharani. Sifo. Godo kwa batete na gathimu. Isi kaingi mundu akihamba muti ri. Ni hinya ukorwo na thimu muhuko. You free your pocket. Yes. Muhuko thia wi mutheri. Ndio. Watu akuharuruka ri. Ukigwa thibidi ra haruruka na ukamba kwirumia. Na ndu andu arĩa mahaimba mete gĩthemba kĩu nĩ airĩtu mendete kũhagwo nĩo. Aikoni arahagi mũtĩ na akambata ĩkĩhagi mũhĩrĩga wa Sara wega rĩ.
Kuhaimba mũtĩ is no joke. It's no. Mũndũ wothe mũhambi wa mĩtĩ njorua wambe andũ acio matirĩ guoya. Alafu no haimbe mũtĩ ũtuĩkanĩrie from honge to honge. Rũhonge rũmwe wakinya rĩ ũrigwo ũkire atĩa. Waje kũraihia guoko kona ya. Ũmenye ũngĩambata mũtĩ. Yes. Confidence yaku ĩthirĩra igũrũ. Ũcio nĩ ũgwati. Kana haimbe ũkore magi. Kwaja mũkondo. No mwaka ũrathwo ũyũmĩrĩire. No ndũngĩrekia. Kũrekia nĩ kũharũrũka ta ihiga. Gatarĩ gravity. Kana haimbe mũtĩ illegally. Kũndũ kũiya kĩndũ. Ta matunda ũguo. Ũcoke kũgĩe andũ moka hau rungu matarĩ na ihenya. Ndiye gũikaraga mũtĩ igũrũ. Kuhaimba mũtĩ is not for mũndũ ta Gathuki ndangĩhaimba mũtĩ. Mũtĩ wa ndwendaga mũndũ wĩ gata. Na moko wĩ flat stamp. Mũndũ ũngĩhaimba mũtĩ gũkũ nĩ ta gĩtoero. Na wahianyu. Nĩ mekũnyita wega. Kenda na 46.